Namba ya ARUTWO thukuru-inĩ wa University wa AMREF International nĩtanyĩtwo kuongerereka amu rĩu thukuru ũyũ nĩũrĩkĩtie kwamũkĩra marũa ma kũwĩtĩkĩria kũheana mathomo ma gĩkĩro kĩa university. President William Ruto ũrĩa kũhumbĩte riri igongona rĩrĩ mũgũnda-inĩ wa Northlands mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩekĩrire kĩrore gĩa kuonania thukuru ũyũ nĩũkinyanĩirie ikĩro cia kũheana thũmbĩ cia degree na diploma kũrĩ arutwo. By this presence, be it known that in exercise of powers conferred upon me under Section 19 of the Universities Act Cap 210, Laws of Kenya, I, William Samoei Ruto, President and Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, hereby grant the charter annexed hereto to AMREF International University on this 19th day of November in the year of the Lord 2025. Ruto augĩte nĩaiganĩire na mathomo ma ũgima wa mwĩrĩ ma gĩ-science marĩa maheanagwo thukuru-inĩ ũyũ, gũkũ akiuga ndarĩ na nganja atĩ arutwo arĩa marĩheagwo thũmbĩ ici cia ikĩro itiganĩte marĩ na ũmenyo mũkinyanĩru wa gũtungatĩra mũingĩ. As I, William Samoei Ruto, President and Commander-in-Chief of the Defence Forces of the Republic of Kenya, I'm satisfied that the granting of charter to AMREF International University will be of benefit to the advancement of university education in Kenya. Hamwe na arĩa mekĩrire wũira gwĩkĩrwo kĩrore mĩhang'o-inĩ ĩno nĩ Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba, Chancellor wa University ũyũ, mũnini wake hamwe na gĩkundi kĩa mawakiri. I'm deeply grateful to join you on this historic day as we receive the charter and I assume the role of the Chancellor of this prestigious institution. This is a profound honor and responsibility. With this charter, the institution will now be positioned to play an even greater role in providing education and training that responds to real needs of Kenya, Africa, and the world, and especially in the health sector. Thukuru ũyũ wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2017 na gũkinyanĩria na rĩu nĩ maheanĩte thũmbĩ kũrĩ makĩria ma arutwo 2,000 kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte. Our programs have expanded to 7 postgraduate degrees, 12 undergraduate degrees, 9 diplomas, and many certificate and short courses, supported by committed faculty and a strong alumni network. Mũgũnda ũrĩa thukuru ũyũ wakĩtwo waheanirwo nĩ family ya Kenyatta. We thank our benefactors, including the Kenyatta family, Mackenzie Scott, and other partners for making all this possible.